Nenda kugira murata na muthikiriria wa Wĩra romana mwathani agocwo ni kahinda kangi kega ona kamweke kangi Ngai tuhe twaranirie tumaniririe na twikirane hinya kuhitukira Wĩra romana tugicuthiriria uria Ngai aratwambararia ndigiruriganirwo ati thimu itu mwaka uyu ni mwaka witu wa kwambarario na ni mwaka wa Ngai gututwara gikiro kiu kingi turatongori ni mandiko maria kuria Samueli wa mbere 2:8 ati Ngai oyaga mutheni akamuruta rukungu-ini agatuma aikaranie na nene amuheaga iti cia unene tondu mothamaki mathi ni ma Ngai ugu ni kuga atia ati kuria twaremwo ni kwiyambararia Ngai ni atwambararagia kuria twaremwo ni guthii kinya riu ringi Ngai ni atuteithagia na agatukinyirukia ugo my brother na my sister ndigienda uriganirwo ati ona tukithiaga na mbere kwaria uhoro wigi wĩra turona uria Ngai angihuthira wĩra nigetha twambararie tondu thimu itu mwaka uyu ni Ngai wambararagia ciana ciake na niturorete uria Ngai ahuthagira wĩra na njira ngurani kwiyambarĩria ti twiyambararagia tondu no urute wĩra ta ng'unda na wĩra ucio wage guguteithia Ngai niwe wikagira umithio na agekira favor thĩinĩ wa wĩra uria uraruta nigetha ugatuika wa gukuhe maciaro umuthi ndireretwo ni atiri Ngai nioi wĩra waku Ngai nioi wĩra waku amwe itu twanakinya handu tukarigwo mwathani riu wĩra uyu ndutaga ri ngaumirira ku riu mwathani uyu njikaga ri ngaumirira ku kana ona ni uyu uria njikaga are you concerned kana rimwe tukahuthiriria mawira maitu tukona ta matari bata magiringithanio na andu aria angi reke ngwire riria waciarirwo Ngai ndatukanirwo akirigwo riu uyu oka ri egwika atia riu uyu ri na niguo ndina andu aingi thiri oka gwika atia aca we nduri victim ya circumstances na we ti mutino wagire nigetha ukorwo ho Ngai ni akubangite Ngai ni amenyete ni ugoka na to uguo ni amenyete uria ugeka mandiko makai matwiraga thini kuria Efeso 2:10 atiriri ati nigukorwo ithue turi wira wa moko ma Ngai tubitwo thĩinĩ wa Kristo Jesu niguo twikage ciiko njega iria irutaga wira mwega uria Ngai aharĩrĩirie o mbere ni undu witu niguo tuture tuciikaga wira uria turutaga na ciiko iria twikaga Ngai ni aharĩrĩirie ni atia tugeka wira ucio rutaga kana rutaga wira wa mboga kana rutaga wira wa wabici kana rutaga wira wa kurangira wira uria wothe urutaga my brother na my sister ona rutaga wira wa nguo kana wira wa miako Ngai ni aui ona utanagia na Ngai ni aharĩrĩirie ni amenyaga ni ugakorwo kuo na mwaka wa 2023 wira ucio niguo ugakorwo kiruta ni njui ndurutite wira umwe miaka yaku yothe hii ni kuri hindi warutaga wira uyu ni haria wambiriirie kuri hindi wari muriithio na ni ndaririkana ndirutite wira umwe miaka yako yothe no uria wa bata wa kumenya ni ati undu uria ureka muthenya wa umuthi hau uri thĩinĩ wa undu uria urapassiu no undu uria ureka Ngai niguo arendo korwo gika muthenya wa umuthi na niguo ndukana take wira waku for granted no kamenyaga undu uria ureka hau niho Ngai egutungana nawe Ngai ni akiatunganire na Musa riria ari kuria Misiri agitwarithia mbarathi cia ita hana ta munene bũrũri wa Misiri no ndatunganire nake kuu atungania nake riria arutaga wira wa kurithia ng'ondu riria arutaga wira wa kugorithia rũũru rwa Jethro ndiyo ni wira uriku urahuthia ndiyo ni ati ureka muthenya wa umuthi na thĩinĩ wa meciria maku nduri waceto uturaga na the next big thing that God will do na nikorwo wamenya ati mubango wa Ngai ni gucemania nawe hari uri muthenya wa umuthi mubango wa Ngai ni gucemania nawe thoko-ini mubango wa Ngai ni gucemania nawe wabici-ini iyo ni gucemania nawe ngui-ini icio urendia we urendia broti we uraka mubango wa Ngai ni gucemania nawe hari uri muthenya wa umuthi Ngai ndatukanirwo akirigwo riu uyu uri gumwika atia ni abangite nigetha ukorwo kuo na ninyenda kwira andu we guciarwo it was not an accident wari mubango wa Ngai ni kwari na possibility cia andu aingi muno mangiaciarirwo
no nigetha we uke Ngai nĩ abangĩte kuma mwaka waku wa mbere kinya mwaka waku wa muthia, na niguo maandĩko maratũra kuoya Thaburi 139 139 ati thikũ citũ ciothe ciandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩake. Nĩ kuuga atĩrĩrĩ, wĩra ũrĩa tũgakorwo tũkĩruta, kũrĩa tũgakorwo, maũndũ marĩa tũgakorwo tũgĩka, Ngai nĩ amoi na nĩ amabangĩte, na gũtirĩ ũndũ twĩkaga ũkoragwo wĩ accident. Na rĩkorwo womĩrĩrio nĩ kũmenya atĩrĩrĩ, wĩra ũrĩa wothe ũrutaga Ngai egũcemania nawe au, na gũtirĩ wĩra mũnene gũkĩra ũrĩa ũngĩ. Reke ngwĩre Ngai atũnganaga nawe thĩinĩ wa wĩra waku, na mũbango wa Ngai warĩ ũcio, wĩra ũcio ũraruta. Tokorwo no wone mwega makĩria nĩ kũrĩ wĩriragĩria na rĩkorwo na wĩra waku, tokorwo no wone nĩ wĩriragĩria manene, no reke ngwĩre hau ũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai atarĩ arahingũra mũrango ũcio ũngĩ, ũcio nĩguo warĩ mũbango wa Ngai na mũtũrĩre waku. Nĩ warucire wĩra, ndũgakinye handũ rigwo Mwathani mũbango waku nĩ ũrĩkũ. Ũguo reka mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo Ngai arenda ũkorwo ũgĩka. Wĩke na kĩo, wĩke na ngoro yaku yothe, na nĩ ũkuona guoko kwa Ngai gũkĩhingũra mĩrango thĩinĩ wa mũtũrĩre waku kũhĩtũkĩra wĩra ũcio ũraruta. We are not accidents. Ngai nĩ oĩ wĩra witũ. Reke tũhoe. Nĩ tũgũcokeria ngatho ithe wa Mwathani witũ Jesũ nĩ ũndũ wa gũtwarithia na gũtũmĩria kiugo gĩaku, na watũririkania atĩ ithuĩ tũtirĩ victims cia circumstances. Ithuĩ tũtirĩ ciana cia mĩtino. We nĩ ũĩ mawĩra maitũ, mawĩra marĩa tũrutaga marĩ manene kana marĩ manini maitho-inĩ maitũ. Arĩa marutaga wĩra wa mĩgũnda, arĩa marutaga wĩra wa mĩako, arĩa mahũraga biacara, arĩa Mwathani mwega marutaga wĩra wa nyũmba, wĩra ũrĩa wothe tũrutaga, gĩaku kĩratwĩra atĩ nĩ ũĩ na watũmbire nĩgetha tũũrute, na nĩ tũragũcokeria ngatho tondũ ũcio nĩguo tũraruta mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ tũkũruta kinya ũrĩa ũrahingũra mũrango ũcio ũngĩ ũtũhe mawĩra macio mangĩ twĩriragĩria. He my brother na my sister grace ya kũmenya atĩ guoko gwaku na presence yaku ĩrĩ hamwe nao thĩinĩ wa wĩra ũcio mararuta, na nĩgetha maũrute na gĩtĩo na marute na njĩra ĩkĩgũtĩithia. Nĩ twagũcokeria ngatho na twakũnenagia nĩ ũndũ wa gũtwarĩria thĩinĩ wa Kristo Jesũ twahoya na twetĩkia. Amen, amen. Nguga Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega, wĩ kĩrathimo na nĩ ndathimaga. Nĩ thengi nĩ ũndũ wa comment ciaku njega. Ngai akũrathime tionde, Ngai akũrathime na gwĩke wega. Nĩndacokia ngatho ona nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũshare message ĩno nĩgetha ĩtuĩke kĩrathimo kũrĩ mũndũ ũngĩ. Ngai mũrathimani arokũrathima ũrĩa niĩ itangĩhota. Ngai agwĩke wega na agũtuge tidia thayũ na asante sana. Thengi nĩ kwĩrorera.